Aya, no ndaigua andu no marathie na mbere na kuhenania no wega thie na mbere na gutucokeria kiuria kiu hari uguo Facebook nigetha tumenye atiriri ndu ukoragwo hihi aigite mbeca mbere ya muoyo angikorwo no ukorwo mundu ungi ikorwo no ukore mundu hau hakuhi gukua na ena mihuko suitcase igiri cia mbeca ci hau uguo ngari-ini yake we ungiamba gwika atia thi hari uguo Facebook ndu ni uratuma tukene muno na kuringana na anja iria turagithie na mbere na kuona na ni thiini wa Kameme TV muthegi wa ruriri umuthe ni muthenya wa gatano muthenya wa kwibarita na thiini wa studio twina speaker kuma kuria mwena wa Nyeri Bona Kagucia twina Mheshimiwa Taki MCA wa kuria witaithie na twina muthuriti wa Njohi by the way ni ndirariganirwo kwanyu niku gwitu ni Murang'a Mathioya we wa metumio nawe aya thengiu muno ni undu wa gukorwo mukinyite gukorwo cine tabai munjiri atiri inyu mungika atia speaker ungika atia abotige nyambe njikire kiria caveat mutigatuike politically correct mutigatuike politically correct ukore mundu haha by the way eheirwo biu na hena suitcase igire cia mbeca ci hau uguo kirinde na wina ciana ciaku ungika atia ya njari go muroria kiuria ke mutangi urithia atiriri ndege ngigwa kwanyu ikuwite athungu meiguru egwe kwanyu mugonda abotige speaker ikuwite athungu abotige ngoja ndurie mundu ageka atia no wakora ni turirie kiuria riu ege ugia kutukoria muthenya ucio ungika atia riu endewe riu gwiciria he mucokia hau auga ati agioya mundu ucio amutware thibitari to no nginya tukirore muoyo na tugitie muoyo makiria wa mbeca riu ningi twihinda riu tondu twihinda ria betting thikũ ici andu mareciria ati no thi ugwire kimanjika kia mbeca riu ria andu gutingihoteka uguo uhoro wa kugwagira kimanjika ri uyu ti undu wa biu na ti undu wa ukoragwo riho nigetha ugie mbeca ciaku no nginya uthi urute no nginya urute wira koguo akorwo nake ni mundu ura wi thina-ini saidia teithia mundu ura wi thina-ini Ngai agakurathima Taki ni nguga atiriri no ririkana Taki we hasra ririkana atiriri ena kaundu ugite ira haru turari Kenya ino 97% ya Kenya ni hypocrites eyo niguo kuhuana no ibate kwamba kwa ya mbeca ndware mundu thite ku kaisi akorire wacoku waco aregire kuria Ngai nyamu ici warehe haniki koguo nginya icio cia gwire kwi waco ci nyamu icio cia gwire waco mugundai ciari ciake angiacokirie Ngai ni ici cia kwa tondu tigana na waco cokia kiuria iria kwengeba kuoya mbeca oya mbeca cokia wike atia nyamba ndimutware njoke wina ciana ciaku hau ngari ndamba kwenda mutwara thibitari ndoya ndatutwara mundu ucio thibitari wa Njohi buru ni ngirora horo ucio no nyende gukumiriria gukwira atiriri turagie ciuria cia gwaka bururi ticio cia guthukia kiria mubatie gukorwo mukiuria ni riri kiuria kiria mubatie gukorwo kuuria ni atiriri kungikorwo niwe wina mbeca icio na wina accident wagea na wi hakwi gukua mundu agukore hau ungienda mundu ucio eki atia inyuothe muri ateti mareke ndimwire tondu wa riri nie ndoria kiuria no riu we no wabanga kiuria kiria utungurika muno thie na mbere na gutucokeria kiuria kiu hari uguo Facebook ni wega tugaikara tukioranagiria ciuria ici nigetha tukamenya o mundu witu ukinyite ha ira turoritie mungicemania na Uhuru umuthi uterigirire akuria urenda atia ungimwira atia andu marauga no ngucokerie ngoda gukwira atiriri ona yo no speech igitwa andu twari na yari so much surprising deputy president yokite youth makihanyuka no amenya undu funny almost every youth wari hau athire kwetia selfie na deputy president nataka selfie tibeza guthi mundu uririe ati horo aki ukindeithia ati we position ni nawe ukindeithia ati tiga no mundu umwe ndronire twa haria higwa turaronchagi matiga ma kuri makuri ya gwitu county mundu umwe tu nowe wokire kira gava ni gava nda kuhoya tu uhe wira ndurite njethete wira wendethirie selfie ehoire wira ni kuga tu sage mentality na mindset ino twinayo ati dona bwana speaker undu wa mbere kumuria ndenda selfie handwa muri bwana speaker kure ungindeithirite nyoneka thoreke muture wakwa iyo niyo tukomba gucenjia mindset itu ni upside down ugicemania na Uhuru ngimwira ingimwira bia setup kiria ingimwe encourage bia setup undu ungituma one Uhuru aturi akuririkanaga niguo ndakaume hau ahura kono uguo ni ariganirwo niki wa mwira na ndukwihaririirie
boom wasamani yakuria uga wajo Your Excellency, you've done well so far. But during your last legacy, I beg you to set up a project management unit that will oversee all your projects in the country. Nitado leo kule na maudu mage araheyo. Tutiamea ni maudu kana ni maudu ni mama, kati mama. No progress eyo niyo itaroneka. Clearly. Nigufate uko na ka unit gaseteto up. Gako negera munene the actual information regarding to all the projects. Na to all projects ya munene giyasha first lady. Tado na first lady dia utetewera mwega mono. But it's now time kwabia consolidate mawera masho more as well as whether a sustainable way ya ku make sure project station isha dinabere beyond 2022. Niye mabia tari kanyamu ta beyond zero gafate will transfer to the Ministry of Health nigeda ethiage na bere. It's a continuous program beyond 2022, but that can only be achieved through proper project management. He mundu raugiri atiriri ira na gwiciria haha ithuothe neho tiga hihi mundu ta speaker tondu hi no korwo we ni muthiaga mukona noguo na mutongoria wa bururi. He mundu raugiri atiriri tungicamania nake ona ariganirwo ritwa riake etagwo ate koguo tutige maheri ati uthie kumwira uhoro wa maende no wambe utukanirwo wambe presidential delivery unit agikwira oro hau akura twina kindu gitagwo PDU presidential delivery unit ego kura KICC no akunengere kamu irekatia. That is the question. Hatina any results from the noguo ni ariganirwo ni kiukumwira reke ithingire ndereti-ini omuthe ruhonge rwa kimabũrũri unginyita ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere Uhuru new 200 billion shillings euro bond loan spree ni ngathĩti ya The Standard nayo ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba ngwenda gwĩtĩkia ni namba 17 roro uguo ngwire ni karatathi ka namba 16 Kenya's euro bond offer oversubscribed by $12 billion icio take 1.2 trillion uguo ni kuga atiriri Kenya ni raheirwo roni rwa makiria ya ciringi bilioni 200 na riu ri ruhonge na ruo rwa kimabũrũri rwa kuheana ngombo ni ruo rwetagwo IMF ri ni rurutĩire bũrũri wa Kenya mukana iguru ria huba nene ya mathire maria ukoretwo namo ruhonge rũrũ rugĩte ati kũngĩkinya ati mathire macio matikũrĩhwo na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka maya mahota gũthinĩkania utonga wa bũrũri undu uyu na uhoro uyu naguo riu ukite uriri thiri uyu ukoretwo wongererekete na gikiro kinene na kuria riu ukinyeire muigana wa ciringi trilioni 4 ketuigua uhoro ucio wega kuma kwi muigai wa gathungu tucokererie twariririe mwaka wa thirikari wa 2018-2019 hari ciringi 10 iria ruhonge rwa magoti guku bururi-ini ruriunganagia ciringi 5 iria ikoragwo iri cia kuriha mathire maria thirikari iri namo mathire maya makinyete gicunjĩ kia 56 harĩ igana gĩa ũtonga wa bũrũri. Ũndũ ũyũ rĩu nĩguo ũtũmĩte rũhonge rwa kũheana ngombo rwa kĩmabũrũri nĩruo IMF kũria thirikari kwĩbarita harĩ mĩrĩhĩre ya mathire maya rũkiuga ũtonga wa bũrũri waya gwĩkora gĩterenge-inĩ gĩa gũkorwo gĩkobobana. Mwaka-inĩ ũrĩa tũrorete wa kĩgĩna thirikari ĩtanyĩte gũthoma bajeti ya ciringi trilioni 2.5 ruhonge rwa ungania wa magoti rugitanywo kũngania igoti rĩa ciringi trilioni 1.8 na niguo kũihũrĩrĩria mathenya ma bajeti na kũrĩa ciringi trilioni 1 igũkorwo ikĩhũthĩka kũrĩha ngombo iria thirikari ĩkombete thĩinĩ wa mĩaka 3 mĩhĩtũku. Kwa mũhiano gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2016 na mwaka wa 2017 thirikari yabataraga kũrĩha thirĩ wa ciringi bilioni 435.7 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2017 na 2018 mathire macio makiongerereka nginya ciringi bilioni 658.23 na kwa mwaka tũrorete wa kĩgĩna wa 2018-2019 thirikari ĩrabatarania kũrĩha mũigana wa ciringi trilioni 1. Mamwe ma mathire marĩa thirikari ĩrĩ namo nĩ hamwe na mabũrũri wa China marĩa makinyĩirie bilioni 520, bũrũri wa Japan bilioni 82.8, Faranja nĩ bilioni 62.25 na kwa Jeremani nĩ bilioni 32.86. Harĩ mathire maya mothe ngombo iria ikombetwo nja ya bũrũri irũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 51.9 harĩ igana gũkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 48.1 harĩ igana kĩa ngombo cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ona gũtaria ũguo minista wa kĩgĩna Henry Rotich
hamwe na gavana wa bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ Patrick Njoroge nĩ mateterithĩtie kuga mathirĩ maya ti mũgogo harĩ thirikari. The combined effects of those two issues have necessitated us to review our growth, which now we have placed it at 5.1% this year. We still think that is achievable, looking at the performance so far. Minister wa kĩgĩna Henry kĩama gĩa atari a mathabu gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo ICPAC nĩ gĩikĩtie mũhwa gĩkĩũria thirikari ĩhũge na mathirĩ makĩria. No twoe ngombo, no ngombo icio citũmĩrwo kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire, citwarwo thĩinĩ wa development expenditure, itigatwarwo gwĩ kĩndũ gĩtagwo recurrent expenditure atĩ nĩcio tũrarĩha mĩcara kana kũrĩha mathirĩ. Ona kũhana ũguo bũrũri wa Kenya nĩ ũhotete kũgĩa na mweke mwega wa kũgathĩka wendia wa Eurobonds cia bũrũri na iria nĩ cia mũigana wa $2 bilioni thĩinĩ wa thoko nene ya thũgũrĩ cia mbeca bũrũri-inĩ wa Ngeretha iria irĩ mũciĩ-inĩ wa London. Bũrũri wa Kenya ũgĩbunja rekondi nene thĩinĩ wa mabũrũri mothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Kũringana na rũhonge rwa kĩgĩna, aigithia aingĩ nĩ monanĩtie wendi mũnene wa gũthogora Eurobonds ici na iria iratanywo kũmathĩra bũrũri ciringi bilioni 200 iria ikũhũthĩka harĩ kũnyihanyihia mathirĩ hamwe na kwarĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Igũrũ rĩa gũkorwo makũrĩirwo maitho nĩ ngarama nditũ ya mũtũrĩre, Akenya no megũbatara kwĩnyitia mũthiori ona makĩria na nĩguo kũrĩha igoti rĩa mũigana wa ciringi trilioni 1.8 na iria nyingĩ ciacio igũkorwo ikĩhũthĩka harĩ ũrĩhi wa mathirĩ. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro. Harĩa tũkinyĩte na mathirĩ marĩa bũrũri ũyũ wĩnamo rĩ, nĩ hakinyĩte handũ atĩ rĩu twĩ thĩna-inĩ. Kĩu nĩkĩo kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩũrania na o ũndũ ũmwe na kũũrania atĩrĩrĩ, mbeca iria tũrathiĩ na mbere na gũkomba nĩ ũkũigua atĩ nĩ tũragĩrire Eurobond ĩngĩ, na Eurobond ĩno nĩ ya ciringi makĩria ya ciringi bilioni 200. Na ũngĩthoma ngathĩti ya Standard, ona okorwo ngathĩti ĩno hihi rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩgĩthiĩ mwena ũmwe, no nĩ kuga nĩ ĩroria ciũria ĩkoria atĩrĩrĩ, Eurobond ĩrĩa ĩngĩ twakoretwo tũkĩoya mĩaka ĩna mĩthiru rĩ, tũtiakorirwo ona mũndũ wĩtagwo Ouko ũrĩa akoragwo arĩ auditor general nĩ orĩtie ciũria nyingĩ mũno cia ũrĩa mbeca icio ciahũthĩrĩtwo. Rĩu kĩũria haha nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũreka na mbeca ici rĩ, mamwe no mambe marũgame tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũthondeki wa bũrũri, kana hihi harĩa tũkinyĩte na mbeca iria tũkombete. Mwana agĩciarwo mũthĩ, mũthenya wa mũthĩ ena thirĩ wa ciringi 100,000 already, mwana aciarwo ũguo. Ũguo nĩ kũria, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, harĩa bũrũri ũyũ ũkinyĩte na mbeca iria tũkoretwo tũkombete na mbeca ici nĩ cia maũndũ ma ũthii wa na mbere rĩ, nĩ tũkinyĩte handũ atĩ nĩ tũgũkorwo na thĩna. Tũhũrĩre thimũ, namba nĩ 0774 241 245 kana 6 kana 7 kana 0735 788 766. Reke twaranĩrie rũcinĩ rũrũ. Mbona wa Njohi, kuona atĩa harĩa tũkinyĩte ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ tũkombete mbeca nyingĩ mũno. Budget ĩrĩa tũrathiĩ gũthondeka rĩu nĩ ya trilioni 2 na milioni na ciringi milioni 500. Nĩ tũragĩrire Eurobond ĩyo nĩ ngombo ya ciringi bilioni 200. Nĩ twagĩrĩte Eurobond ĩrĩa ĩngĩ ya mwaka wa 2014 ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrehe thigithigi nyingĩ mũno. Nĩ tũkombete mbeca kuma China nĩgetha tũkorwo tũgĩaka mabarabara na tũkorwo tũgĩaka SGR. Harĩa tũkinyĩte thaa ici rĩ, mwana agĩciarwo ena thirĩ wa ciringi 100,000. Nĩ twagĩrĩire twambe twĩkĩre burĩki, twambe twĩcirie ĩkara nĩ thĩna tũreingĩria kana nĩ twahota kwanjia gũka gũtahwo. Of course twĩ thĩna-inĩ, ona hatirĩ handũ ũndũ wa gwĩciria thĩna-inĩ, twĩ thĩna-inĩ. No rĩu ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo gwĩciria nĩ kũ have a total mind change ya ũhoro ũyũ wa thirĩ. Mbũrũ mũthĩ ũngĩthiĩ woe rũni rwa milioni 1 wae kũrĩha kana ũremwo nĩ kũrĩha, ũthiĩ handũ hangĩ ũkombe milioni 5, ndũrĩhĩte milioni ĩno 1, no nambia gũtũmĩra milioni 5 maũndũ mangĩ ũremwo kũrĩha. Ũthiĩ handũ hangĩ ũkombe milioni 10 ũheo ũremwo kũrĩha, ũrĩtũraga hau ũkombaga na ndũrarĩha. Of course at the end of the day ũgũkorwo wĩ thĩna-inĩ mũingĩ mũno. Koguo nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna mind change. Nĩ ndĩraririkana Kibaki rĩrĩa aingĩrire nĩonetwo nĩ donors atĩ matikwenda kũmũfund for one reason or another. Na Kibaki arũgamire akiuga Kenya can survive on its own. We do not need any foreign funds. We can actually be self-sustaining as a nation. Na hau niho erire andũ muingĩre
wira mwambie kuruta wira no coke ririkane twathire tugikomba mbeca nigetha twake Thika Road twathire tugikomba mbeca twake Thika Road no amenya mbeca icio twakombaga ni cia kuhingura market tutiakombaga o mbeca cia gukomba twakombaga for a specific purpose Thika Road riu eyo uria iratumirwo market iria ihingurite no ihote gucokia mbeca icio ciatumirwo kumiaka kana cia kombio ni tha cia Thika Road no riu mbeca ici ingi turakomba 1 cirathie ku number 2 ni tũranid gukomba really priorities citũ ciĩkũ number 3 haria tukinyete no tuhote gutwika ni tũracaria alternative source of revenue nigetha tutwike ni tũra reduce our debt ratio not even necessarily by repaying but by reducing the amount of money that we are borrowing nigetha riu tũtwambia gutwika a self sustaining nation twatwika ati turikombaga tukaremo kuriha tugakomba tukaremo kuriha 2022 tugithii na bena trend no I pity the person who will enter there to be the president nitando thire uria rikorwo naguo ndiwicio ni akahota gwathana speaker wewe kuona atia haria tukinyite ni twina excitement ya gukomba mbeca wa mbere Kenya nuge undu njuge Kenya ndiremetwo ni kuriha mathiri mayo na takorwo waririkana hindi ya president Mwai Kibaki ni wakinyire handu mabũrũri mohagirwo kuriha mathiri na hindi o mundu ugitwa Amos Kimunya niwe wari minister wa finance na riria mabũrũri ma Africa moirwo nginyagia Tanzania Ethiopia na mabũrũri maigano na riria moirwo makirwo ni mekuoherwo mathiri mao Amos Kimunya hindi yo ni aregire akiuga Kenya ithu ni twarega kuoherwo mathiri na aregire niki tondu mwikuoherwo thiri kuhanaga ta matuika muroherwo thiri tondu ni muraremwo ni gwika ni mukuremwo ni kuriha akiuga we are able kana tukuhota gu service mathiri maitu mothe na koguo ona twoherwo thiri twahota kuguithio credit rating citu eta bururi na tondu tukubatara ukorwo twina credit rating njega nigetha tukorwo turi open for more funding kuma kuri international bodies nyingire especially the Bretton Woods institutions ta IMF na World Bank magikiuga tutikwenda kurihirwo mathiri maitu koguo Kenya ni ikoretwo ikihota kuriha mathiri mayo kuma ringi na ringi the only problem ni ati na ngucira ni hokiuria kiria kiriho kinene mathiri maya ni marakira gikiro kiria Kenya ingihota kuriha comfortably na ugiririkana riria twayaga Eurobond iyo wengi all the international financial institutions ciaugire as at that time Kenya ni yahotaga na ningi yahotire kuriha mathiri mayo wega na ningi yahotire kuriha na rate ya yagirire kana na uria kwagirire na gutiari na thina but the question is tutiakinyire to the what we call saturation level and in my opinion ndirecia twakinyire haria tutagi gukorwo tugikiria makiria hihi nigetha riu turemwo ni kuhota kuriha ringi wega no ngirora nginyagia rating iri wira turaheywo ni nambiriria ku deep ni nambiriria guthi na thi o rating ira twaregire kuheyo rira twaregire kurihirwo mathiri riu ni rating ira tukwambiria riu ku peak no njuge thirikari rimwe ni onaga haraihu gutukira ithuĩ tondu thirikari ni ikoragwo ina enough and more information available gukira ithuĩ raia koguo ithuĩ no tukorwo tukiona thiri ucio tukonaga uri munene na tukambiriria gu complain na no uririkanagia ati thirikari ni kona information nyingi for example niramenya bururi ni urambiriria guthie ku export maguta ihinda ritari kuraihu koguo no ko thirikari ni reka mathabu mayo ekona handu ha gweterera ria tukambiria ku export maguta nigetha twambiririe kuriha kana nigetha twambiririe gwaka bururi ri na miaka yakwa ni ndita president Uhuru ni miaka riu ina na nuthu ri reke ni njoe mbeca haria twambiririe gwaka bururi tha ici economy yambiririe ikorwo grow na njira nene twacoka ningi twendia maguta tukota kwambiriria kuriha ki mathiri mangi na mangi koguo ndingenda gutua ati maundu maria marekwo ni urimu ni kurigwo kana ni uregani tondu ndireciria ati kuri mundu especially ta president Uhuru ungikorwo tha ici arenda kuiga legacy acoke atuike ati egukora kiplanja wa country into a crisis Mheshimiwa Taki ndona bwana wajo ya Kenya mutono to kinya hariwe Taki kugate ore ni ngwenda kuona atiriri nima ukomba ti kwega na tukuru no urakomba wiki atia turakomba tugure nguo kana turakomba ni gatuke manufacturing twagirwo kwiyuria atiri turakomba mbeca ciake tutigukomba tiko ona tha ici ugana mundu ukombera komba no wiyurie ndiragura nguo kana ndiragura kindu income generating activities as per no ngira nginya ha tuikarite sorry to say toko 99% iria twikirira hana nguo iria twikirite ni ku importete are we don't one of the big pillars ya legacy ya president enda uthondekai ni manufacturing are we now coming to the area where we can be able to manufacture and generate income for our own as per now ugiokarora tariu ndara history ya university mwe hakuinani
ndona ati kuma riria twaumire irathi cokete thi university ici citũ nĩ tũkwenda nacio tũciĩke audits maũndũ marĩa mareka na curriculum iria cirathomithia is it equivalent to ũrĩa tũrenda tondũ at the end of the day we should be self sustainable tũhote kwĩji sustain nĩ njiguaga atĩ mũcaina nĩ gũthaitha gwathi off na thiĩ leave nginya akarĩhwo nĩgetha ũthiĩ hena bũrũri nĩ Singapore ũracokeirie aikari a citizens ciao mbeca atĩ we ũrarĩhire marĩ budget ya generate mbeca nyingĩ nginya mũikari waku aracokerio mbeca era bũrũri ũrĩkũ Singapore no ũndũ ũcio ndiũ kana nĩ mũhuhu kana nĩ wĩkĩrĩtwo mũkono no point yaku rĩu harĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ mbeca ici ciothe tũrakomba as per now woka nginya gwitũ nĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno o kila county ĩna mathĩna mayo no rĩu county ĩyo yakomberwo kana bũrũri no tũrakombera mbeca ici gũthiĩ gwĩka atĩa gũkomba nĩ ndinĩga nĩ kũruka nĩ kwega no reke twĩyũrie atĩrĩrĩ twĩjĩkĩre twĩte kama mũcemanio tũrakomba mbeca ici tiũke atĩa tũrĩhe mĩcara kana twĩke ma factories nyonire ũkĩinia mũtwe inde-inĩ mũtwe nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ ndaregana na ũhoro ũcio wa kugaga atĩ nĩtũkuoya loans on anticipation gũtirĩ kĩndũ takuoyaga anticipatory loans atĩ nĩ tondũ nĩtũrĩrĩ exportaga maguta twambe tuoye marũni nigetha maguta macio twambĩrĩria ku export nĩ marĩrĩha rũni rũrũ there is no such thing tutiambĩrĩirie ku export loan ku export maguta tutiũĩ kana nĩ tũkambĩrĩria ku export maguta kĩrĩa twĩnakĩo right now nĩ research ĩrekwo kĩrĩa twĩnakĩo right now nĩ studies cirekwo case studies cirekwo kuona kana no tũkorwo twĩna maguta mega ma ku export na maguta macio mangĩoneka history has taught us well as Africa bũrũri wĩna maguta ndwagaga thĩna wago kana nĩ South Sudan kana nĩ Nigeria kana nĩ any country ĩkoragwo na maguta ĩyokaga na mathĩna maguo rĩu ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ instead of taking anticipatory loans we need to take strategic loans turoya loan tukimenya tura invest kwĩ kĩndũ gĩgũka gũtũrehera mbeca back kũrĩha loan rũu tutingĩoya loan tugage atĩ tukoya loan rwa kũgũra kamera haha nigetha maguta twambĩrĩria ku export makarĩha loan rũu it is bad thinking ũrĩa tũbataire gwĩka nĩ kuga atĩ kwĩ investments tũrenda kũ make kana nĩ manufacturing kana nĩ industrialization kana nĩ any other area that can be income generating nigetha yambĩrĩria ku generate that income rũni rũu rwĩrĩhe ta rĩu ũngĩoya rũni rwa kwambĩrĩria taxi mũndũ nĩaugaga atĩrĩrĩ ndambĩrĩria taxi ici ndicio mbeca ndĩrĩgĩaga na mbeca ici ndĩrĩrĩhaga rũni no ti kugaga atĩ ngoya rũni nigetha ngũre TV na kĩ rĩrĩa ngagũra taxi nĩngoka kũrĩha rũni rũu kamũira ũmĩkĩte point reke twambe tuge thimũ nĩgetha tũtikaninĩre mwĩroreri kĩrĩa credit kamũira TV hello gũtirĩ na ũru ona hanini John Ebenezer good morning good morning to you iria atongoria ciori twageithĩka nĩ ithuĩ kugaga thiĩ na ũndũ nĩ kwega tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ John Ebenezer speaker wa Nyeri nĩ speaker wa Nyeri nĩguo nĩ njamba njega rĩu ũkorwo ngombo ti ũhoro ũkoragwo ũkĩmwaga mũno no angĩkorwo ngombo ĩno nĩ ũkorwo bũrũri wa bũrũri ĩya ũndũ ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega mũno no angĩkorwo nĩ ũndũ wa kũnyĩrĩria mũingĩ ta rĩu mũingĩ rĩrĩa ngombo ĩrakombwo ĩnene igoti no gũthiĩ na mbere kũnyĩrĩria mũingĩ tondũ mũingĩ no gũthiĩ kũruta igoti rĩnene no angĩkorwo igoti angĩkorwo ngombo nĩ ũkombo ya gũteithia ĩkombo ĩrengwo ĩmwe atĩ nĩrathiĩrekete ũndũ ũmwe wa gũkũria bũrũri ũyũ witũ nĩ ingiuga atĩ ngombo nĩ njũru no angĩkorwo ĩrakombo na ndĩrakũria bũrũri ndĩrona mbeca icio irakombo kũrĩa cirathiĩ ũndũ ũcio no ũkorwo ũrĩ mwega Thank you John Ebenezer rathimwo mũno na ũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio haya reke tũikare ona Ikuru Mũnyĩrĩ wa Mbarire ĩniyo bwana mũrũtũria gũkũ na tũkire nawe twahokire wega tũgacokia ngatho mũno na nĩ ũndũ wa gũtũririkana ũgatũhũrĩra thimũ no kaigithĩria atongoria cio twageithĩka mũno reke niĩ njuge gwĩtĩkania atongoria cio atĩ gũtirĩ bũrũri kana hihi mũndũ ũtakĩrĩ thiirĩ bata mũnene nĩ ũgakorwo wĩka ũrĩa ũrongoreirie tondũ nĩ kũrĩ andũ managĩkua ona gũkũ matũra-inĩ twanona andũ mathiaga thĩinĩ wa ikundi magakua mathirĩ matarĩ na mũbango ũmwe wakora ningĩ nĩ monio thĩna magacokia mbia icio
no ikorwo wĩna thirĩ na ũmenye wonjoria mbia icio nĩ ũkũhota kũrĩha thirĩ na wĩgĩre baida yaku ũguo nĩ wega mũno no nĩ ngwenda mbia hihi nĩ kũrĩ maũndũ manakiumĩra tondũ nĩ nyonaga rĩngĩ okorwo nĩ ta arĩmi ũgakorwo muonya thirĩ ya komba indo cia kũhanda hihi riũa rĩgakĩara akaremwo nĩ gwĩcokia no ũcio ti wendi wake nĩ ũndũ gĩũkaga naturally rĩu arĩ kĩũria kĩmwe ngwenda kũria atongoria acio nguona atonga kana ambendire itaroria kĩũria nĩ atĩ bũrũri ũyũ atongoria acio kana mũtongoria twĩnao for this time nĩ mũndũ ũkũhota kũruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wega na thĩna makwa hinya wa Ngai president Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ akũhota kũrĩha mathirĩ macio no njũria thĩinĩ wa Afrika nĩ kũrĩ bũrũri ũrĩ waremwo nĩ kũrĩha thirĩ ũmwe na hihi bũrũri ũkĩremwo nĩ kũrĩha thirĩ nĩ makinya marĩkũ moyao kana hihi nĩ kũrĩ bũrũri ũmwe wanekwo tũkona nĩ gũtahwo watahwo kana hihi nĩ atĩa kugĩkwo nĩgetha ngombo ĩhote kũrĩhĩka tondũ mũndũ akĩrĩha akomba thirĩ no nginya arĩkĩrĩha angĩkĩremwo biũ rĩ nĩ atĩa hingo ngĩgĩthiĩ tũkĩigua mwana oneka thĩinĩ wa bũrũri ũmwe haya kĩũria kĩega mũno ikara hau mĩtambo-inĩ nĩ tũgũcokia oro rĩu nĩ ngatho mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ thank you bwana Mburu haya tuwe thimũ ĩngĩ Gura good morning morning tu ũrĩ okuo wega thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ Gura ĩĩ nĩ ũndũ wa mbere KMC wakwa ũgwĩtwo Macharia ndagĩthĩka mũno gĩteithie ĩĩ nĩ nĩguo tũkĩnya nĩ gĩkombe gĩa kaitũ kĩaragagia maingĩ gĩteithie na no ũrona bara ya rami ĩrekĩrwo nona bara ya rami ũrĩa ĩthiĩte rĩu rĩ Ndung'u rĩ ndingĩrenda gĩtirĩ no tuge atĩrĩrĩ tondũ mũndũ rĩngĩ arenda gũthondeka wĩra wake kana kĩrĩ ndũgwania ũkombaga mbeca ũkĩenda gũthondeka wĩra nĩgetha icokie tũthirwo na bũrũri nĩ wagĩrĩirwo nĩ rĩrĩ okorwo nĩ ngombo icio nyingĩ thĩinĩ mbere okorwo ngĩjĩta kaigua ndamaka atĩ ndĩna thirĩ wa 100,000 ona mwana waku ena thirĩ wa 100,000 aciarwo mũno na mũtumia wakwa na thirĩ wa nyũmba yakwa twĩna thirĩ wa 3,300 aya nĩgeka ithabu na wona rĩu nĩ kũrorwo igũrũ thirĩ ũcio na rĩu tekitha nĩ maũndũ kũrora igakorwo nĩ kũreheira ndĩgũcokia thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua Gura igakorwo atĩ nĩ gũcokia atĩ nĩ mũndũ ũyũ ena thirĩ ikorwo igĩcokia nĩ ũndũ mwega mũno tondũ na bũrũri nĩ kũhota gũthiĩ na mbere gũkĩra kũigua atĩ mũndũ nĩ egũkorwo na thirĩ ũguo no njuge okorwo nĩ mwaka tũtamwe na Uhuru ya mũico rĩ nĩ handũ ndaigua thirĩ ũcio ũthiĩte wongererekeire hĩndĩ ya Moi tiguo warĩ hĩndĩ ya Kenyatta tiguo warĩ hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Kibaki tiguo warĩ ũkĩte wongererekeire ũguo ndũngĩhota kũũnyihanyihia rĩ na politiki wa kwĩrũgamĩrĩra na ithuĩ twagĩkombagĩra andũ rĩ niĩ nĩguo meciria makwa na nĩguo ingĩenda nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ na nĩ ũndũ wa gũtũhe meciria makuo nawe gĩa na mũthenya mwega ikara hau mĩtambo-inĩ twaranĩrie Gura asante tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe Kameme TV Kiai good morning sir gũtirĩ na ũru baba ũhoro wa rũcinĩ niĩ ndĩrĩ okuo wega ndirĩ na ũru nĩ ũhoro wa mũndũ ndagĩtagwo Kiai kuma gũkũ mwena wa Naivasha nĩguo ũhana atĩa Naivasha twĩkuo ta mbomu mbomu ĩkoragwo kuo atĩa gũkũ tũkoragwo twĩkuo ta mbomu na tũrĩ sawa sana rĩu rĩ asante ũkandeithĩria atongoria citũ hau thĩiniĩ mũno na tũgakena mũno nĩ ũndũ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ kaũndũ karĩa ingĩenda kuga rĩ nĩ kwaria ti gũtua cira nĩguo na kwaria nĩ kwendana na nĩkĩo ndahũra thimũ Kameme TV nĩgetha twarie twendane tũmenye ũrĩa tũngĩtũmu thĩna ũyũ wĩ bũrũri ũyũ witũ hapo sasa ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ mathirĩ maya meho maya tũrakĩigua meho manene rĩ korwo no twambe tũmarĩhe rĩ nĩngĩona hegega twambe tũrũgamie kwamba kũhoya mathirĩ kuma na nja twambe tũrĩhe maya me bũrũri maya tũkoretwo twĩ namo tondũ ona makomba mathirĩ maya megũkomba no ithuĩ tũgũcoka mĩhuko tũrĩhe nĩma rĩu reke twambe tũrĩhe maya menja tũcoke rĩu tũmenye hũtine thengio mũno Ngũrũ witũ nĩ Kiai wa Naivasha nĩ thengio mũno Kiai nĩ ũndũ wa thimũ yaku gĩa na mũthenya mwega o nawe na ikara hau mĩtambo-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5-7-8-8 mũgwanja 6 mathirĩ maitũ makinyĩte ciringi 100,000 mũndũ agĩciarwo mwana waku agĩciarwo thaa ici agĩkorwo ndũrĩ na mwana ena thirĩ wa ciringi 100,000 mathirĩ maya rĩ nĩ makinyĩte handũ makahana ta megũthiĩ na mbere na ta megũkorwo makĩhotomia bũrũri ũndũ ũcio nĩguo tũraranĩria rũcinĩ rũrũ mwana wakwa agĩciarwo ũmũthĩ speaker ena thirĩ wa ciringi 100,000
nä ndiramenya umana point ukwendaga kå mä kä no kamå kinyä te point nyitithania atä rä rä tå kå nyihanyihia thirä å yå atä ndiå kana nä maina wauga hihi no twambe tå rä he mathirä maya twä namo kamwira twä ongereire mathirä mangä nä getha tå nyihanyihie kana haha he gå thiä atä nä getha ciringi ici 100,000 cikorwo cikä nyihanyia harä må thuri å mwe ikangä tie matukå ndaragia nake hä ndä ä mwe na ngä mwä ra hä ndä ä yo kä ndå mä aka ä rä mä thiru ngä mwä ra ndä na mathirä we na manjikarä ire må no akä njä ra mwanake ke ngwä re wä mwana ume Nairobi ä no å gä korwo å tarä thirä na å korwo å tarä cira å menye we ndå rä mwana ume na gå tirä kå ndå reka atä a å rathiä koguo å horo wa thirä ti å horo må ru na gå korwo na thirä ti å ru å ru nä gå korwo na thirä å tarahota kå rä ha koguo korwo nä å rahota kå rä ha thirä waku rä na nä å ramenya nä å kahota kå rä ha rä nä wega njuge å horo wa point ä yo nyambe njokie comment ya Wanjohi auga atä gå korwo na anticipatory loans is bad thinking mundu agä korwo na strategic loan. I think in our country kä rä a tå reka nä gå korwo na both strategic and anticipatory loans na hau ha anticipatory rä nä niä ndä reciria ndigwä cia kwä må ndå ugä te ndigwä ciria Uhuru nä maugä te kana treasury nä maugä te maroya maroni tondå nä maramenya nä megwenja maguta nä niä ndä rauga thirikari nä ĩkorwo na information ä rä a ngä tå takoragwo nayo na tondå wä ra witå haha nä kå rora na kabere na kå geria gwä ciria na njä ra ya wariä rä nä kä kä ngä tå ma thirikari hihi ĩkorwo ĩgä ka maå ndå rä mwe tå rona rä ngä tå kona ta rä u thirä å yå thirikari roya rä ngä ithuä na maitho maitå tå rona tå ngä korwo rä må nene nä kä hihi kä ngä tå ma thirikari ĩkorwo ĩgä thiä na mbere na gwä ka å guo ona ithuä tå kä onaga terarå maikaine nä gå kä ra å rä a ĩngä hota gwä ka atä a gå tanuka na kå meria koguo riu nä wä ra witå gwä ciria nä kä kä ngä tå ma ko waririkana hä ndä ĩmwe Kibaki akäaria ina meeting akä disruptwo nä waziri wa energy hä ndä ä yo ndi kana arä kä raitå må rungi akä mwä ra information ä rä a twanyita thaa ici nä kuga atä rä u Kenya ä na maguta ma gwä ka atä a ma kå export hä ndä ä yo no rä rä a Kibaki arä president koguo we are not at the research level hä ndä no ti research tå reka ta bå rå ri research twäkä te mä aka 10 mä thiru na tå kä rä kia by now nginyagia rä u ndäreciria bå rå ri nä å ramenya kä gä na kä rä a gä gakorwo gä kä ingä ra kä a maguta na oro å guo rauga mabå rå ri nä makorwo na mathä na mao rä rä a mambä okorwo mena indo ta resources na maguta ndũkanecirie na mathä na maya tå koretwo nao ma gä ciaca ũkaigua kwä na interest irauma nginyagia na nja ũkonaga twĩ na kä å ndå gä a ciaca ndũramenya andũ nĩ marehĩtirio rĩngĩ maũndũ mangĩ na mangĩ maumaga oro haha maũndũ-inĩ maigĩ resources ũgĩthiĩ kũndũ ta Angola ũthiĩ Zambia ũthiĩ kũrĩa kũngĩ ũkorwo na rĩngĩ gũkĩgucanio ũguo nĩ tondũ wa ũhoro wa maguta kana resources iria irĩ kuo koguo ta bũrũri kĩrĩa tũrabataraga nĩ mũtongoria ũkũrũgama kinyi ahote kũnyita bũrũri ũyũ na njĩra yagĩrĩire na rĩu akorwo nĩ bũrũri ũngĩkomiti mbeca ciaguo thĩinĩ wa maendeleo tha-inĩ ici nginyagia maguta macio magiũka andũ arĩa mena meciria ma mũkuma na kũrĩa nja mabũrũri ma nanja nĩ megũkorwo magĩgĩthimĩtwo to a certain level anyway njuge ũndũ wa bata makĩria nĩ mbeca ici tũroya cia marũni irathiĩ gwĩka atĩa o toguo our hon MCA auga Macharia na njuge ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩha makĩria nĩ atĩ mbeca ta icio ingĩoya icoke ituĩke atĩ itingĩhota gũtuĩka kwa accountwo icoke ituĩke atĩ nĩ ikũingĩra thĩinĩ wa mĩhuko ya andũ binafsi ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire na nĩ tũkwenda gũkorwo andũ magĩkũra maitho na akorwo Raila kũrĩ kĩndũ gĩatũmire pia no iguire andũ makiuga Raila nĩ arutire wĩra mwega mũno wa opposition na gĩtĩ kĩu no gĩo tũkamũcokia rĩngĩ rĩu gĩtĩ kĩu aikarĩre wega nenge atĩa ti agĩkũre maitho oro nake na andũ arĩa othe makũraga maitho thĩinĩ wa bũrũri makũre maitho nĩgetha mũndũ ona ũngĩkorwo arĩ thirikari-inĩ nĩ tũĩ Uhuru agĩtongoria kũrĩa igũrũ kũrĩ andũ nao kũrungu na nĩ njũĩ thirikari nĩ gũkorwo arĩ macho mũno nĩ njũĩ nĩ gũkorwo anyitĩtie mũno nĩgetha tũtigakorwo twĩna mũndũ ona ũmwe mbeca icio ingĩtuĩka nĩ ciaingĩra thĩinĩ wa bũrũri angĩkorwo nĩ igũka ũngĩtuĩka atĩ no anange mbeca icio kana no cingĩre mũhuko wake mbeca icio ciothe nĩ ithi ciake mabara nĩ ithi ciake mafactory ma production nĩgetha twandĩke andũ mawĩra na nĩgetha ona tũtekũrehe issue ya anticipate atĩ no tũrehe mbeca icio through maguta mbeca icio ihote kwĩrĩha cio nyene na maũndũ marĩa ikũinvestirwo thĩinĩ wamo njoke njuge ngwĩciria nĩ mũnyĩre woria kĩũria kũrĩ bũrũri ũrĩ wekora ũkĩremwo nĩ kũrĩha mbeca ciaguo no ndĩmwĩre nĩ kũrĩ bũrũri wĩtagwo Greece korwo no waririkane miaka mitagĩrĩ ũguo kana ona rĩu matirĩ marauma into from the trouble Greece nĩ makorire makombete makĩria gũkĩra ũrĩa mangĩhota kũrĩha na mekora ũguo bũrũri ũcio ũgĩtuĩka rĩu ndũngĩhota gwĩ sustain anymore in fact
ko wandika kwari na debate nene muno thiini wa Eurozone kana ne meko bail out Greece ni debate irari nene muno na bururi ucio ni wathite gu sink tondu ni waremetwo ni kuriha mathire maguo na ni undu muru muno bururi ungikinya ihinda tari uria gukorwo ati ni wakiria mathire ukirora ungehota ku generate mbeca na ungehota nginya kuran its own recurrent expenditure na nikyo ri moigwa bururi to witu wakinya handu ukaigwa kwina kindu gitagwo I mean kwina horo wa gutinia mathire ma recurrent wage bill na pia ukona kwi measures turekira in place cia kugiriria utumiri wa mbeca cia recurrent kana mbeca cia o muthenya ukaigwa ni tuga mahua tutiucoka kugura mawabici-ini macai tutiucoka kugura mawabici-ini nigetha mbeca iria ciothe iraruta mawira macio igathie kuruta wira wa development koguo no nyende kuga ati kiria kia bata makiria ni reke tuoye mbeca no itumirwo na njira iria yagirire bora kwira ati ni ngugogwo mweshimiwa uga speaker tari gwitu witeithie muthe ni muretekaniria muno ni uretekaniria muno nake niguo ni ndwa riri hena maundu araiga marahutia direct gwitu witeithie no wodi irari hakuhi na super highway ungironie kia 400,000 hakuhi na highway ungironie kia 400,000 no kuma ndaigira ni turekerire rami twekera rami ya yuko guo na turathondeka cukuru na turekera thoko riu maitho mothe mathikari meku thaici ni urathi nginya ukona itura riu ni rigucenjia twekera thitima at least economy yaku ni yakatea ni ya shoot tuuga atiriri ithu tiri nginya factory niguo tukuhoya mawaitha kuma kwi speaker haha ngamuria ati ni atia tungika at least Mount Kenya region tugie na kindu kimwe kiratunyitithania kindu kiu kiratunyitithania gituthondekere utonga witu tondu ona tweka atia kana twike atia ni turenda factories tondu almost 60% ya mbeu njithi matina mawira twagiru gukomba mbeca tuige factory kinene ati thuti ici tuguroni kiambu tukiuga guo turigura kuma polytechnic na village polytechnics ona ya moke meke guo maigeti maundu mothe technical institution iria ciko uwi ati kwenda ni MCA ndiga heo basari he hinya cukuru iria iko ya village polytechnics nigetha indo iria ciothe marathondeka kwina ready market to ni thoni muno ati tuthia gwika benchmarking twathi tweka benchmarking turoka tugakora nginya toothpick no ku import to import koguo ni nguga atiriri reke tukombe na tukombe biu reke twakinya gata hoi toko ni tugakora tugite atiriri economy tutigakinya haruta hau tondu wariri ni tu uguo mweshimiwa uga ni tuguthondeka ni kwina auditors ndukuna tutungi komba mbeca to an extent ati ona ngikorwo ni kugeria tura no gwitagwo atia gwito kionoria tukombe mbeca nyingi ati ni kugeria turageria guthondekerera maundu no na tukariganirwo atiriri hari uguo mbere twina njiarwa cigoka na njiarwa icio ni ikakorwo ikihitanjio nacio gukorwo igikomba mbeca ingi tukinye handu ati tutingihota gukomba ringi mbeca niguo ndikurekia ndaike mutu takwira atiriri leke thaici kwina ng'aragu leke tukombe tuige mademu manene muno turia irrigations ndenda gukurekeria koguo ambire kuga atiriri leke tukombe nigetha tuthondeke ma production units iria cikuhota kuriha mathire mariku mau ni kiuria giakwa ni atiriri haria riu tukinyete tondu 2014 ni twakombire tugikomba tukinengerwo Eurobond yari ya ciringi bilioni 240 mbeca icio tutire kuringana na ciuria iria cioretio tutire twagia na anja conclusive ya kuga mbeca icio ciathire project ino no tukorwo tukigeria no tuite tukionoria ta mukristiano mwega etikitie mwathani na ibuku ria mwathani mburu no ngwire atiriri ibuku ria mwathani ni rugite wega ati you will know them by their fruits or by their results na iko uguo ni kuga atia ni ukumenya mundu na maundu maria areka ti maundu maria areka maundu maria achievite matunda make ungirora bururi ta Singapore ni turonire muthenya ucio ungi mathondekete mbeca nginya makahe citizens ao the bonus ati handu wa kuriha tax handu wa citizens kuriha tax ni mbeca maraheo ni thirikari ni uria thirikari ithondekete mbeca na bururi ucio kagira corruption level ciao ciha ciithie biu rora matunda ma Kenya umuthi uyu o mundu ena thire wake 100,000 na no turauga atiriri tuongerere thire ucio umuthi uyu tax levels citu cirio iguru gutire effort irekwo ku reduce the tax bill
niki tureka nikugeria kuongerera the wage bill na dia menya niki utanathoma hau ati kwi abunge maenda kuongerera kiria namba cia andu aria me bunge ni watho uria wa 2000 ndetha ti riu abunge riu mongerereke no ndu ucio ni watho na katiba-ini ucio ni watho no watho ndugite ati ni mukongerera abunge. There are different ways of achieving it. Tado riu mongerera abunge wage bill nayo igathi iguru. Koguo riu turakomba mbeca haha tukira andu turakomba mbeca wa kabururi no mbeca icio cirathie ku mihuko ya andu no akariha ni ithui no uria speaker arauga kuri recurrent expenditure na niguo ndauga atiriri the best thing for Kenya right now ni gwikara thi kwamba ku get our priorities right. Ni ndaregana na maundu ma mweshimiwa MC haha arauga tukombe na ndatwa tukombe ki mundu afatie gwikara thi gwika kindu itagwo strategic thinking. Ukauga atiriri ni turenda gututhondeka toothpicks ici turendagiria u turethondekaga cigana. Ungirora setup ya Kenya right now kugikorwo kwi mundu arathondeka kindu kana ambia biashara go satisfy the Kenyan market ndaratutwara kundu. Kugikorwo kwi mundu arathondeka kindu kwendia just within the East African market ndaratutwara kundu because the market is too small. Ungirora bururi ta Ethiopia alone the population is more than 100 million people. East Africa community tutikinyetie population ya Ethiopia. Koguo ni tufatire gwetha bigger markets out there. Nigetha indo citu iria turatwara na aja tutiathondeka toothpicks that twendagiria Kenyans. Twathondeka toothpicks cia export because you can only generate income through export. You cannot generate income by making consumer products to sell locally. Nitado ariri adu first of all ni master struggle kugura. Riu uwe nuramenya ati mutikagure icio cia kuwe gura ici. We are not making money. Product ira make locally kwanza iramba kumeko nigetha twambe tutige kwa. We are not making them for local consumption. We are making them for export. Local consumption is just as a by the way market. matukombe na njira eno bwana speaker 2014 ni twakombire SGR ni turakombire hena bilioni 50 na kenda cia gwaka Mombasa Road ni kwa expansion icio nacio no gukomba tugukomba SGR na kiria guthie na Ivasha tukombete bilioni 347 ni gikiratuma tukombe ndeciria wa mbere no nginyagia o mundu na ofururi na othirikari ikahota kunyitanira na thirikari iria ingi thiine wa gukorwo ati ni irahota kunyitanira maundu-ini ma waki wa bururi na waki wa bururi ndungiakwo tu na mbeca iria generate kuma kuri muingi no undu uria munene muno turauga ni ati gukomba ni kwa gukorwo kwina limit yaku na ni kwa gukorwo gukirorwo no mikombere no umenyage ni gukorwo na maroni makoragwo mari tofauti ni kuri maroni mara makoragwo mari short term ni kuri maroni pia mokaga na grants ukaheo grant yake na ugeka atia na ugacoka ukaheo loan riganona ni kuri maroni pia makoo mari long term maroni ma miaka ta 30 na gucira taru maundu ta maya ma Eurobond taru ngirora wone Eurobond nda guthi kwendia shares ya Kenya na kuria nja na ungirora taru rira over subscription uri irakorirwo kuo ati turendaga o bilioni 200 no turonire makiria trilioni 1 na ki na bilioni 100 riu ungirora no wone hena confidence level iri iguru muno kuma na nja ureciria confidence level iri iguru ona mwina mathire ma mothera ukanike ni confidence ya ati Kenya ni bururi mwega kana ni confidence ya ati haria hena interest tukugira thutha wa miaka igana ona kuureke tuthie ni confidence ya ati thia na mbere na kuhe mundu mbeca no ngoro ni urari ni confidence ya ati thaici uguo Kenya ira grow na almost 6%. Are you getting 6%? Ti mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ marakũra na that rate. I think in Africa bũrũri ũyũ ũkorwo tũkĩrĩte rĩu mĩkũrĩre no gwĩciria nĩ ta Ethiopia na Rwanda acio no maĩkorwo marĩ mbere itũ thĩinĩ wa mũkũrĩre. Koguo ũngĩrora mũkũrĩre ũrĩa economy itũ ĩrakũra nayo nĩ kuonania atĩ
we need to pump in more. Nĩ tũrabatara gwĩkĩra mbeca nyingĩ thĩinĩ wa economy itũ gũ sustain growth ĩyo, na tondũ nĩ tũrakũra na growth ĩyo ũguo tũngĩhota ku make sure atĩ nĩ twakinyia growth ya 10%. Maũndũ maya megiĩ nginyagia mathire macio raigua rĩ no mahote kũrĩhĩka na njĩra ya raithi. Tũngĩcoka tũkĩgĩa na bahati ĩngĩ ĩyo tũrauga anticipatory maguta ta macio, tũngĩgĩa na bahati ĩngĩ maguta macio no mambĩrĩrie ku export, no moke matũteithĩrĩrie matũhe kĩrĩa twĩtaga kĩrĩa into the arm, you know. But now we are not campaigning for further borrowing. Tikuga turauga ati thirikari komba aca tutirauga uguo, kira turageria kurora ni circumstances iria thirikari irakombana na noguo oria ungumania ura play party igana atia thiini wa ngombo iria turona thiini wa Kenya nigetha hau hena thina makiria tondu hindi wengi niko oguria bwana wa Njohi rauga kwi ciuria cioririo ciigie Eurobond iyo wengi kana ciari cia maheni umenyage uhoro ati we must be seen, no nginya tuoneke ati twina waragania, twakomba mbeca no nginya tuoneke ati twina waragania uria mbeca ciratumirwo. Koguo twakomba bilioni 200 ni tukwenda tukorwo na count ya o ciringi uria ciatumirwo nigetha tukamenyaga ici ciatumirwo haha na iria ciatumirwo haria, na pia information yengeheanwo tumenye ona mwagika uguo ri niki tura anticipate kuona o mundu sekunde 30 ni kuriki turariki. Ngoda kuga atiriri wambe tuiguanire gutiri mundu urakomba athi shopping agatware girlfriend kana atware maundu mangi na kuja turakomba twake bururi aspa no turaria kwena town turenda guthondeka okira ungikinya gicagi kwanyu ni gatauni tha ici before ure gwari twambe tuiguithanirie hau okira gatauni kena na tha ici tungihota ku devolve maundu maingi muno nginya rural urban migrations nithi tuka tuge atiriri turakomba mbeca ici tuthondeke ma factories uguo urauga atiriri wa Njohi ati twambe kuhunia guku tutakabe gwiciria twiciria ku import ndungi import wi muhutu uko import wa huna na ko export wekate wa huna koguo twambe tuge atiriri right twambe turore atiriri ni indo cigana tura import icio cio twambe tucikanje twambe tucithondeke gwitu ngiuga ngirikia reke njokerie ngatho muno majority leader ni akunjite ma ndiroka ndimugeithie na ndoka ndamugeithia na ndamwira atiriri wari uhoro wa Mheshimiwa Ikonya Ikonya ni akugite ndakinya guku wi ndimugeithie na uge ni angenda muno guka na ni akwendete muno aiga aikohena speaker mukenagia niwe tuhingire thabarĩ buroreke ndimu atiriri growth rate ya 6% at this time and age the achievement in Kenya. Kibaki aturutire from a negative GDP aitwara 7%. Koguo tukiambia kuga ati 15 years later to 6% turakura na 6%, it is not an achievement. It is not an achievement. By now tufatire gukorwo twi 15-20% growth rate. How ni hodira ugatiriri our prioritizations are what we need to focus on. Nigetha tukorwo tukiuga atiriri kugikorwo ni turoya loan rwa gwaka bururi in a manner that kira try invest in ni kwihota kwiriha ti ati turoya loan tukauga tuwika now the next thing turaigua kwi scandal eno billions ni ciorite kuma mbeca iria twakombire tendo icio ciora ithui as Kenyans no ithe turoka kuriha. We need to have a change of mindset in our approach to point ire igana kana mwana atiriri nigatho muno kamuria twenderete bona wa Njohi nigatho muno nemo konjekera na ine hena kiro turabatara muno gitagwo national dialogue mecire mau ena moi mecire maria ndina moi mecire maria bona speaker na moi national dialogue tuikare tuta leaders all the hari kiuria kiria kimakia wa Ngeci ndiwe kana nitugukirikithia horo wa Ngeci uria mundu angikona mundu kurwaru na mbeca no juto ni jwe ni ugwicokera kiuria kiu ri no gwire maundu real life. My honorable MCA akuire mundu haria airport etagwo Gatheru wa mai muthungu tonaga muthungu ucio akirekia dola ngari-ini yake taxi akuagira hararo isabu akinya hau toni ahetwo gakadi ni muthungu akimuhurira thimu akimura ni utigire mbeca akimucokeria mbeca icio ciake muthungu ucio anyitire mwanake ucio guoko arutaga wira wa mai kuria Southern Sudan akimuria riu eri kuri wira wa mai ungienda turute naye guku Kenya. Umuthi uyu mwanake ucio ekirite matangi macukuru mothe ma public kuria Mukurwe-ini Central na keja ithima cia mai na tako na maruta macio go mothe na ndireciria no kio hihi aratukire nginyagia MCA koguo no nyende kwira mu Kenya na mundu rathikiriria horo uyu kiuria kiu wage cia rori yaha ni kiuria kia bata na tungirumirira line yo ya wihokeku na waragania maundu mahota gucenjia muturire-ini wa mutigathie kundu twambe turingithie rwimbo haha mwiroreri weka wega niwe weka